Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua kuri Ahibirania 2:14 nginya 18. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Hakiri uguo ri, kuona ati ciana ota uguo eguciita ni andu mena mwiri na thakame. Jesu onake ni agaire mundu ucio wao agikihana o tao. Ekire uguo nigetha na undu wa gikuo giake anange ngoma iria nyene hinya wa gikuo, na ahuthire gikuo kiu gukura aria othe matuire matuko mao mothe me ngombo ni undu wa gwitigira gikuo. Amune mati ndateithagia araika no ateithagia ruciaro rwa Aburahamu. Uguo ni kuga ati no muhaka angiahananirio na ariu na ari a ithe witu maundu-ini mothe niguo atuike muthinjiri Ngai uria munene mwehokeku na witha wira-ini wa Ngai, niguo andu moherwo mehia mao. Nake ni ahotaga guteithia aria mageragio ni undu we mwene ni ageririo na agithinio. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Mwathani ni aririkanaga kirikaniro giake nginya tene. Mwathani ni aririkanaga kirikaniro giake nginya tene. Cokeriai Mwathani ngatho, mukianirire ngumo ya ritwa riake, na mawiko make mumamenyithanie kundu uguothe. Icokia. Mwathani ni aririkanaga kirikaniro giake nginya tene. Andu acio marongoragia Mwathani na makarongoria hinya wake, ngoro ciao ta nĩ ikene. Icokia. Mwathani ni aririkanaga kirikaniro giake nginya tene. Inyuĩ mbeũ ya Ibrahimu, ona inyuĩ ciana cia Jakubu, ririkanai kirikaniro kiria arikanĩire na Ibrahimu na mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire Isaka. Icokia. Mwathani ni aririkanaga kirikaniro giake nginya tene. Rwĩmbo rwa Injili. Alleluia, alleluia. Mũhonokia witũ Yesu Kristo ni aninire gikuo na akianĩrĩra muoyo na njĩra ya ũhoro ũrĩa mwega. Alleluia. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:29 nginya 39. Nao moima thunagogi, Yesu agĩthiĩ na Jakubu na Johana magĩtonya mũciĩ gwa Simoni na Anderea. Na rĩrĩ, nyina wa mũtumia wa Simoni agĩkorwo ũrĩrĩ arĩ mũrwaru mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, na rĩrĩa Yesu akinyire makĩmwĩra ũhoro wake. Nake agĩthiĩ harĩ we, akĩmũnyita guoko, akĩmũrũgamia. O rĩmwe akĩigua wega, akĩambĩrĩria kũmatuga. Ningĩ hwaĩ-inĩ ũcio riũa rĩgĩthũa, andũ makĩmũrehere andũ othe arĩa marĩ arwaru, ona arĩa marĩ na ngoma. Nao andũ othe a itũũra magĩũka makĩrũrũngana hau mũrango-inĩ. Nake Yesu akĩhonia andũ aingĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ mwanya mwanya, ona akĩingata ngoma, no ndaciĩtĩkĩririe ciarie tondũ nĩ ciamũĩ. Rũciinĩ tene riũa rĩtanaratha, Yesu agĩũkĩra agĩthiĩ kũndũ gũtarĩ andũ kũhoya. Nake Simoni na arĩa angĩ marĩ nake makĩmũkinyĩra makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũracario nĩ andũ othe. No Yesu akĩmera atĩrĩ, rekei tume gũkũ tuthiĩ matũũra marĩa mangĩ ngahunjie kuo o nakuo,
amu nĩkĩo ndokire. Agĩgĩthiĩ Galili guothe, akĩhunjagia thunagogi-inĩ, akĩingataga ngoma. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo okire nĩguo atũiguithanie rĩngĩ na Ngai. Ciama aringire akĩhonania, na morutani arutanire ciarĩ kĩonereria kĩa ũiguithanio ũrĩa akinyanĩirie na ikua na iriũka rĩake. Na tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mwĩhokeku, igongona rĩa mwĩrĩ na thakame yake nĩrĩaturĩirie tha na wega wa Ngai, agĩtuohera mehia maitũ. Atoririe nĩ ũndũ witũ, na ona rĩu nĩatũteithagia nĩguo tũkahota gũtoria magerio. Kwa ũguo, wĩrekererie harĩ Yesu, na nĩ ũrĩamũkagĩra maciaro ma kĩrĩkanĩro gĩake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia